Jeso jata ya keroko arera goro eno yakwa Neje akamogoye moyo
atumagirĩrĩine nĩ akarũgama thĩkĩri-inĩ na ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha na mwĩrĩ ũyũ wakwa wa nyama agĩkorwo ndũrĩ ho. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai nĩ kwĩrorera ngamĩrora arĩ wa mwana wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na ti mũndũ ũngĩ. Ngoro yakwa nĩ ĩrahĩahĩa kuona mũthenya ũcio. Wega ũyũ wake atũheire thĩinĩ wa Kristo Jesũ o kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, na rĩu aguũranĩirio na njĩra ya gũũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo ũrĩa wanangĩte gĩkuũ agagĩtũrehera muoyo ona ũhoro wa kwaga kũbutha. Ũrĩa wa gũtũũrania-rĩ nĩ akahumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngandagia rĩĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩĩtwa rĩake harĩa wa nake harĩa araika ake. Mũtikagege nĩ ũhoro ũyũ amu kwĩhinga ĩroka rĩrĩa arĩa othe me thĩinĩ wa mbĩrĩra makaigua mũgambo wake na moime kuo, arĩa mekaga wega moimĩre iriũkĩro rĩa muoyo na arĩa mekaga ũũru moimĩre iriũkĩro rĩa gũcirithio. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra nĩngũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩngacoka ndĩmũgĩre ndĩmũtware mũikarage o harĩ niĩ nĩguo harĩa ndĩ inyuĩ mũikarage ho. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩ gũkũ thĩ, ona tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo. Nĩ Mwathani waheanire na nĩ Mwathani wacokera Lizzie, rĩĩtwa rĩa Mwathani rũgũcũ. Bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona amu Ngai nĩatũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania okuo. Rekei tũhoe. Mwathani witũ Jesũ Kristo, tondũ we wakomire mbĩrĩra-inĩ na watũmire mbĩrĩra ciothe cia arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru, rathima mbĩrĩra ĩno na ũtũme mwĩrĩ wa Lizzie ũhurũke haha na thayũ, na atuĩke wa gũkanitania nawe ũhoro wa kũriũka gwaku na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Mundu ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga o ihinda inini na nĩoĩirwo nĩ thĩna, akũraga nake agatuo ta ihũa, ningĩ ateng'eraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ ona hĩndĩ ĩyo tũrĩ o gĩkuũ-inĩ, tũngĩhota gũcaria gĩteithio gitũ kũrĩ o tiga we Mwathani, we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Mwathani wĩna hinya mũno, ningĩ we wĩ mũhonokia witũ mũtheru na wĩirwo nĩ tha, tiga gũtũneana kũrĩ maruo marĩa moru ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani, we wĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ, tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matikaigue kũhoya gwitũ. No Mwathani mũtheru mũno, we Ngai mwene hinya mũno, nawe mũciri wagĩrĩire na wa mĩndĩ na mĩndĩ, tũkirĩre na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona marĩkũ thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Amwe na
mwathani mimende na mende negakena ndaigua niguo gutarie riu tigukuthino ina magerio noga huruka takinya iguru kwa Ngai moko-ine maku Baba ugenda tumashirane rosyaku ciono hahaore gwata guoko kwa ulio dikae kugwa ringi unyite nduga mewegana ningahotana riporwa gutoria ona kurioka tukainagira Jesu moto lia munene wata guoko kwa ulio dikae kugwa ringi nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu Kristo na ningĩ na ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga ona ningĩ na ũndũ wa ũrĩa atũtheririe agĩtũtua thingu nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩ twaheana roho wa mwana ithe witũ Lizzie mũthoni wa Wanyoike moko-inĩ ma Ngai marĩa ma tene na tene nĩguo muoye atuĩke wake na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ tĩĩri nĩ ũcoke tĩĩri na mũhu nĩ ũcoke mũhu naruo rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ma na ti itherũ atĩ arĩa othe makũũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka magĩe na muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha aũriũke wĩna riri ta wa mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ gĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ kũrathimwo nĩ arĩa akuũ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu na thutha ũyũ nake roho ekuga ĩĩ nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ amu ciĩko ciao nĩ irũmanagĩrĩra nao Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo arĩtũrutire rekei tũũmĩrĩirie tuge ihoya rĩa Mwathani hamwe ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete wee rĩrĩũka gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe mũthenya witũ wa mũthenya na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũheaga matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũkoneke tũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ngai mwene hinya wothe we maroho ma andũ arĩa othe makuaga makĩhokete Mwathani matũũraga hamwe nawe ningĩ we na buthi cia arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciarĩkia gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ imĩte igaikaraga na gũkena na itarĩ na ũũru kũrĩ we twakũgathana ma nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩte gũtigithũkania ndũgũ ĩno itũ Lizzie na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia no tũkwenda gũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega ũtaraũhingie andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete na ma rĩĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩriragĩria na tũgakenaga mũno tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ na maroho maitũ ona-inĩ waku ũtathiraga wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen.
we ũiyũirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo, we nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo, ona ningĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete ona akua no agatũũra, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na agakwĩhoka ndagakua mĩndĩ na mĩndĩ. Ona ningĩ we watũrutire na mũrutwo waku mũtheru wetagwo Paũlũ, atĩ tũtige kũigua ũũru nĩ ũndũ wa andũ arĩa makomete thĩinĩ waku, o ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga. Twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ, ũtũriũkie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia tũtigane namo, tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully.